maria tukuharireirie kirerebe thaa ithatu hadhara ya mwiro kuhofaniria matura matiganite bururi-ini ikunothukagia wa cikaro ikirikia ingi kieha-ini aikaria kia deme ya Karemeno 2 kungathiria ritana ria guthama thengia wa gukurirwo maitho ni ugwati. I have seen the recommendations. They are interested. All the recommendations they have made, they are practical. We are going to work on those recommendations to reduce in areas they have recommended. President Ruto kunyita baru riboti ya miario ya wiguano riri mwaho wa ateti mareganite nayo na Odinga gukirira thirikari ni kwaga tafarira ya kirerebe no irathi na mbere tukagucokeria ngatho ni guthii na mbere na gwikara na ithwe mitambo-ini ya Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Tũkĩanjĩria mohoro maitũ, mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura no ithiĩte na mbere na gũtiga andũ aingĩ na gĩtangĩko kumana na mĩaraho ĩrĩa ĩtũmĩte aingĩ gũthama kuma mĩciĩ yao ona aingĩ magakua kaunti-inĩ ya Taita Taveta. Aikari matanyihiire 210 nĩmorĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie na irio na indo ingĩ cia bata iria marabatara thutha wao gũthamio nĩ maĩ. Wambui wa Macharia nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Kaunti-inĩ ya Taita Taveta, famĩrĩ kuma matũra-inĩ 20 nĩcio ithamĩtio kuma mĩciĩ-inĩ yao nĩ mĩaraho ya maĩ marĩa marauma matũra-inĩ marĩa marĩ rũgongo. Gukorwo ni kuhofanĩrio marahofanĩirio ni mwaraho uyu gutiri kindu marahotire kuhonokia na riu heho ona wagi wa irio na indo ingĩ cia bata no mamwe ma mathĩna maria maragerera. Maji iliingia kwa nyumba, kabeba vyombo, chakula ya watoto ilikuwa kwa nyumba pia. Sasa kuanzia toka asubuhi tumekunywa tu uji na watoto kidogo. Mpaka sasa sijapika. Papo kama kuna uwanja huko mtu tafutie mtu ondoe hapa, hata maisha ya kukaa hapa hatuyafurahi. Tunakaa hapa kwa sababu hatuna mahali pazuri pa kukaa. Tungekuwa tuna mahali pazuri kwa kukaa tungetoka twende na watoto, maana hakuna mtu anakubali kukaa na watoto mahali kama hapa. Ni watoto wadogo. Maroiga o matire mona mbura ĩkũmagagia teno kuona na indo iria irĩ mĩgũnda nĩ ithũkangĩtio na ingĩ igathererio nĩ maĩ. Tulikuwa na mitaro mikubwa ambayo ikifukuliwa huwa tupigwi na maji. Sasa hiyo mitaro imesha ziba. Ingefukuliwa tungepata unafuu. Ni mwaka ndio imekuwa excess, imezidi sana. Chakula shambani vimebebwa na maji vyote. Hata kwa nyumba vimebebwa. Hivi hata vitanda hatuna, tunalala chini ya hii simiti hapa. Magodoro yamejaa maji. Kama kuna kandizi kako shambani, huko shambani hakufikiki. Ni shida tupu. Kwa hivyo tunaomba kama ikiwezekana tupate chakula, tupate maji safi ya kunywa, tuletewe maana tuna tanki hapa, tupate na madawa. Maana hapa mtu akiugua tujue usafiri utatoka wapi. Na kwa kaunti-inĩ ya Mombasa mĩĩrĩ ya andũ atatũ arĩa marahofanĩirio maĩ makĩhingũra mũtaro wa gĩko barabara-inĩ ya Makupa gĩcigo-inĩ kĩa Mvita nĩrĩkĩtie kuonekana. Walijenga hii barabara walijenga milimita 600, sasa 4 za milimita 900 kuingia kwa 600 na mivua yakiwa ni hivi itakuwa haiwezekani kwa sababu itakuwa sasa unapeleka maji mingi kwa sehemu ambako mbatundu ni ndogo. Atatu aya marari gatagati ka Giana aria marahonokirio kuria marathie na mbere na guthaitirwo thibitari-ini munene wa Gicũa-inĩ. I've asked the team to make sure that they work with Kenha because they're the ones who had done this road. We'll be left with no choice but we have to cut open this particular road to avoid a mishap like this again. Ruhonge rwa guthaitira mitino rugite no ruguthie na mbere gutigirira gutiri mundu watigwo mutaro-ini ucio. Girifo tera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na turio ciĩgiĩ mbura ĩyo ĩrathiĩ na mbere na kuura, mũiyũro wa demu ya Karemeno 2 nĩ wambĩtie gũkinyĩra imwe ya mĩciĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie demu ĩno na kũiga aikari ũgwati-inĩ. No na kũrĩ o ũguo aikari o makĩmenyaga ũgwati ũrĩa wĩ mbere yao marauga atĩ no nginya thirikari yambe mahe marĩhi ma gũthamĩra cikaro-inĩ ingĩ. Karo Kĩnyugo wa Mwaura na riboti ĩno.
Gũkũ nĩ mũciĩ kwa John Mwangi itũũra-inĩ rĩa Gĩtuamba kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa kuona ũrĩa mwaraho wa maĩ kuma ndemu ya Karĩmĩnũ tu ũrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria mĩciĩ yao. Bamĩrĩ ĩno ĩthikũrĩtie mwĩrĩ wa mwana wao nĩguo mbĩrĩra yake ndĩgathirĩre maĩ-inĩ maya. Mwana wakwa ndĩreciragia ngũmũmbũria wiki ĩno ĩngĩ ngorwo ndagetha mbeca niĩ kwĩ mũthenya wa irio ndokerire gũthi kũrora maĩ harĩa tondũ nĩtũragwo mũthenya harĩa ũrĩa marambata. Niĩ ndĩrakorire maĩ matigĩtie mita ta 2 kuma harĩa mwana arĩ. Niĩ ndĩrahũrĩra headman thimũ ndĩrakĩmwĩra ũrĩa ndakĩona nake arakĩhũrĩra cibũ. Niĩ marakĩnjĩra njethe andũ maumbũragie mwĩrĩ ũcio na niĩ ngagĩethaga ithandũkũ. Ndirakĩna mbeca cia gwetha ithandũkũ no rĩu no ndĩrakĩrutire ũcio na Ngai nĩ arakĩndeithirie. Mwana ũcio akĩrutwo maĩ marahĩtanagwo namo nĩ arĩa mararutaga mwana ũcio maratahaga maĩ na ndoo magĩitaga kando. Bamĩrĩ ĩno yerekeire gũthama kuma itũũra rĩrĩ nĩguo matikahobanĩrio nĩ mũiyũro. Twaheanire mĩgũnda itũ ndemu ĩno yakwo no tũkĩheana tũtieciragia atĩ nĩ tũgacoka tũgerere mathĩna-inĩ ta maya twĩnamo. Ihinda rĩrĩ niĩ ndaumagara ndathiĩ gũkomborera bamĩrĩ ĩno yakwa gwa gũikara tondũ mũgũnda nĩ mbeca iria twarĩhĩtwo nĩ ciiganaga kũgũra mũgũnda no gwaka ndũrahota gwaka. Mbũri nacio rĩ to mbũri ciakwa ndĩo nacio rĩ rĩu ndĩrarigwo mbũri nacio nĩ ngũikomborera nyũmba ĩkangũciĩka atĩa. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kũria aikari arĩa mĩciĩ yao ĩrigicĩirie ndemu ĩno mehere cikaro-inĩ ici gwĩthema ũgwati ũrĩa mang'etheire. Amwe marauga no nginya thirikari yambe ĩmerĩre marĩhi matanamba gwĩthara. Ha thutha wakwa he kaburi 4 he kaburi ya my father maitũ mũnini na maitũ mũnjiari na my brother kaburi 4 iria cierekeire kũnyitwo nĩ maĩ na moka maratwĩra tweherie kaburi ici na already gũkũ matitũrĩhĩte. Andũ arĩa matwĩra tũrute mbĩrĩra nĩ andũ matarire gũkũ Water na National Land Commission ũrĩa tũgĩtĩkĩra kuma haha tondũ tũgĩkiuma haha tũgĩtuĩkĩre nĩ twarĩhwo. Koguo ingiuga matũrĩhe wĩra ũcio ũngĩ tũkũruta twambĩkũrĩhwo mbeca ciothe na kuma kũringana na uchumi ũhana kũrĩha na tũrĩhe wega tondũ gũkũ na mũgũnda ĩka ĩmwe ũtarĩ na milioni 4 na ngiri 500. Mamwe ma matũũra marĩa makinyĩirwo nĩ mũiyũro ũyũ nĩ Irori, Gĩthanga, Ngũrwe-inĩ, Gathanjĩ, Gĩtuamba na Kanyoni. Thikũ 2 hĩtũku rũhonge rwa maĩ rwa Water nĩ rwaugĩte ndemu ya Karĩmĩnũ tu nĩ kwambia gũthereria maĩ mayo ũndũ ũrĩa wambĩtie kuoneka gũkũ nginya mĩmera ĩgĩkonywo nĩ hinya wa maĩ na gũtiga mbica ya matuĩka kũngĩna mbere kura. Inooro TV kuria mũtongoria wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga nĩ orĩtie thirikari ya Kenya Kwanza kũhingia ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ hĩndĩ ya campaign. Odinga aikĩtie rĩtana rĩrĩ arĩ mwena wa Rongo kaunti ya Migori hĩndĩ ya kwandĩkithia amemba erũ kĩama-inĩ gĩkĩ tondũ Victor Kinuthia aratarĩria. Mwena wa kaunti-inĩ ya Migori nĩ kuo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũtongoragia mĩhang'o ya kwandĩkithia amemba erũ kĩama-inĩ gĩkĩ hamwe na kũhingũra wabici cia kĩama. Odinga akĩorota na kũmenereria thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ hĩndĩ ya campaign. Odinga arauga handũ ha atongoria kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre nĩ waikũrũka rĩu mambĩrĩirie ũteti wa mwaka wa 2027. Mĩario yake nyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ John Mbadi ũrĩa ũrĩtie atongoria arĩa maumire na gũtiganĩria ODM matige kũingĩrĩra mĩhang'o ya kĩama gĩkĩ. Every time we finish election we face betrayal. Every time we complete an election we face betrayal from people who are supported and assisted by the party. This time round we are not going to forgive anybody. If you are the other side, remain there. We face you in 2027. The lives of a people are serious with their so-called pursuit of development. How comes just yesterday, the Kenya Rural Roads Authority published hundreds of roads that we have earmarked millions of taxpayers' money
to repair and to maintain. And yet in that list, there is no single road in the entire Migori County. Nake muhiuria mucarisa waria nini bunge-ini ya bururi Junet Mohamed akimenereria kanjo igeranio bururi-ini kurumirira mahitia maria maronekire hari maumirira ma kigeranio gia KCPE. Hii ni serikali ambayo hata imeshindwa kufanya maki ya KCPE. Wewe unaona vile KCPE iliharibika. Yule amepata max ya chini ndio amepewa max ya juu. Na yule max ya juu amepewa max ya chini. Kuna mtu amepewa max ambayo sio yake. Si mliona? Hiyo inamaanisha hii serikali imeshindwa na imeshindwa na nini? Girifotera Inooro TV ritwa riakwa ni Victor Kinothia. President William Ruto ni aranire gutigira mendekithia maria maheanitwo ni kamiti ya miario ya wiguano ni makinyanirio. Ona president akiugaga ni aretigirania namo ni kuri abunge aria magiritanagio na thirikari ya Kenya Kwanza aria mamenereirie mendekithia mamwe makiuga ati mari na itanya ria gucokia bururi thutha makiria. Wabui wa Macharia ni wewe na ripoti ino. Thiku imwe thutha wa kwamukira mendekithia maria maiguithanirio ni kamiti ya miario ya wiguano, President William Ruto ni anirire na kuga ni ahibeirie mendekithia maya amu ni makuguna bururi. Akiaria ari kanitha-ini wa Priesthood Fellowship Kahawa West, President augite hamwe na mendekithia maria mariho ni megie kuguithia thogora wa muturire ona kunyihia thabari cia atongoria nja wa bururi, maundu maria augite ni mambiriirie kumurikwo o tene. I've come up with recommendations. I have seen the recommendations. They are in good stead. All the recommendations they have made, they are practical. We are going to work on those recommendations. Ingine wamesema ipunguze by 50%. Hiyo ya 50% nimeona tayari kupunguza hiyo by 50%. Ile wanasema ipunguze by 30%, mimi napendekeza kupunguza iwe 50%. Ndio tupunguze zaidi. Ndio Kenya iweze kusonga mbele. Because we must learn to live within our means. Ciĩgiĩ gĩthomo ugĩte thirikari yake ni yambĩrĩirie kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ na njĩra ya kũhe ciana rĩera rĩega rĩa gũthomera. Kaunti imwe ta Nairobi kĩambĩrĩria kwamũkĩra mbeca cia gwaka irathi. Nairobi hapa tuko na shule 200. Imagine. Mimi wakati nilikuwa ni mbunge nilikuwa na mashule 150 na ilikuwa ni one constituency kule kijijini. Sasa city ya Nairobi jameni inawezekanaje kuwa na shule 200 constituency 17? Sini makosa makubwa hiyo. Nona kule uguo kule na abunge aria mari rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza aria maratetia mendekithia maria maheanitwo makiuga ni magucokia bururi na thutha kuona Kenya magucoka kura-ini ya mawoni. Na pia hata kwa report sijaona kitu hata moja ya cost of living. Hakuna, nimesoma. So if there is nothing about Kenyans, let us now stop wasting time. Let the opposition continue to check government. Let us continue to work wale wamepewa nafasi. Na yale maneno nimeona wanasema auditing of last year's elections. Kwani wanasuku tulipiga kura? Hamwe na mendekithia maria maratetia ari kumbwo gwa giturwa kia mutongoria wa mung'ethaniro, undu uria marauga ni kionereria giati atongoria mwaho wa Azimio mareyethera iturwa cio tongoria. It is the wrong timing to put Kenyans into a contest. Most of the things for them to be Kenyans cannot contest. Kenyans can afford time to work because our economy needs work. Tunawapongeza wamemaliza hiyo kazi, sasa tuungane tupeleke Kenya mbele. Thutha wa President Ruto na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga kwamũkĩra riboti ĩno rĩu iroretio gĩkĩro-inĩ kĩa bunge gũcirĩrĩrwo na kũiguanĩrwo maũndũ marĩa makũhĩtũkio na marĩa makwaga kũiguanĩrwo. Zile shida tuko nazo hasikuja this year, alikuwa ameziona akatuadikia, tutatoka kwa hii shida tukivuka kwa hii shida namna hii, na hiyo tunafanya leo. And it is time to correct the mistakes of the past without looking back, looking forward and knowing how we will do the right things. I want to plead with you, when there are government programs, be it for subsidized fertilizer, please take advantage. Abunge a ngwatanĩro ya Azimio makoretwo makĩrũ makĩni kwaga kũmĩhĩtũkia angĩkorwo thogora wa mũtũrĩre ndũgwĩkĩrĩrwo makĩria.
ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Tuigire utetine wa Mount Kenya kuria ritana rikitio kuria atongoria gitaro kia Mount Kenya kunyitana na kwaria na mwario mwe handu ha kwaurana guo ndurire inge imeroreire. Akiaria rikanitha-ini wa Synagogue of Hope International mwena wa Kasarani, muteti Maina Njega augite ni kuhaririirio kigomano kinene kia atongoria gitaro giki mwena wa Kabiru-ini Nyeri na muoroto wakio uri gucokaniriria atongoria na makiria aria matakoretwo makiona na ikuhi. Julius Kareidi wa Munene na ripoti ino. Gitaro-ini kiria kwirikanite kuri na ngayukano cia atongoria iri ikoretwo igitebebia matua ma rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ kĩharo-ini kia ũteti no kukwirigirirwo kurutwo kihonia kia miatuka iria yahuranĩtie ateti na gutuma amwe ona mage kũra na ikuhi. Kanitha-ini wa Synagogue of Hope International mwena wa Kasarani kumuteti Maina Njega mukanite iguru rigi kigomano kia atongoria a Mount Kenya kiria kiarirwo kiharo-ini gia Kabiru-ini Nyeri ndereti nene iri gucirira cigi urumwe wa kirima. Uhuru ni araritaire yarekiete yaritaire na Uhuru arekia kuritaire yes aria mebone sawa na no muhaka mundu agarie haria hothe arahota nigetha maundu magirire njugite ndenda gukorwo ndi chairman wa Mount Kenya region nigetha ndarikia na Mount Kenya riu thie bururi wothe kana tiguo tondu mundu ni kugaria ageragia kaya aria marugaga maria ithe mutwaro meta ithui niki imarĩtwo tutena kio nitikio ndakwira uguthi na mbere na mahoya orĩtie atongoria a gĩtarũ gĩkĩ maheane itĩo na matungatĩre mũingĩ ũrĩa wa mathurire hatarĩ ciĩgwatio. Tuthie tuoe bũrũri ũyũ na tuoe mũno makĩria na haha hatirĩ ũhoro wa siasa cia opposition kana Kenya kwanza tũraria ũhoro wa unity of the mountain, unity of the Republic of Kenya na ũhoro wa andũ kũheana gĩtĩo. Nĩokĩrĩire atongoria arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra matua ma kũnyitithania kĩrĩma na kũrurumũra ndereti cia gũcokereria gwa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩamũ gĩkĩ mũgarũ na ũrĩa kũrĩ. Na rĩrĩa mũraigua tũkĩhũrwo mbara rĩ gũtirĩ mbara tũkoragwo nayo ithuĩ nĩ twahonokire tũrĩ sawa tũrathiĩ matu-inĩ ũngĩgathiĩ matu-inĩ ũkore ndirĩ kuo ũkamenya kũu ti matu-inĩ Ribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Kareidi wa Munene. Twetikiria twambe tuhumuke o hanini tu no ni turacoka tuthie na mbere na mohoro mangĩ na tugicokereria gikeno na andu yugwathana itura-inĩ rĩa Majengo Embu ahiki na ahikania makenyitithania mohiki-inĩ 16. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku endia aitu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera
gukira nginya ogwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Tigro tulia hotani agereno ya wakanyuba affordable. Kaida kamika anoto hotite kwa adunga wa nyumba mwana wa Kiambu Road na mwana wa Rwaka. Twina nyumba ndeku iria no kuingira 2 bedroom turakwabiria na 4 million na yo 3 bedroom turakwa na 5.5 million. Rwaka 2 bedroom ni 5.5 million na 3 bedroom ni 7 million. Twina mifango ingi ya gutigirira mundu wothe ni agira nyumba iria itagwo rent to own. No ulihe deposit ya 1 million na balance ulihe na miaka 7. Interest ni 1% per month reducing balance. No wigire mifango iria na namba 073334. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikia juu kwa 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko naendelea. Then kenda league per league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! Wateja who prefer stock zangu juu ziko tayari kubaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Murimu wa cancer urehagwo niki? Hii ni kuri kihonia. 50% of cancer treatment is information. Inamo marihima urigiti mahiana atia. The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. No ukoro wina murimu uyu kana ukarigitwo no kaona murimu wa cancer. Ni dereti ya cancer. Thiini wa The Big Conversation mweri uyu. Imwe kwa imwe. Ugerera njira ciothe cia umemerekia cia Royal Media Services. Muthenya wa gatatu tariki 29 wa 11 mwaka uyu. Kwambiriria thinacara cia hwaini nginya thaa 4 cia utuku. Tukakonyita ũgeni mitambo-inĩ o rĩngĩ tuthi na mbere na mohoro. Nĩ kũrarĩ na ndũhio na gĩkeno kanitha-inĩ wa PCA wa Majengo Embu rĩrĩa mohiki 16 maranyitithanirio hamwe makiuga mehĩtwa yao ahiki na ahikania nĩ marendithirio ihiko njega ciĩna gĩkeno na thayũ nĩ mũingĩ na atongoria arĩa marekinyĩtie gũtuĩka aira a ngwatanĩro ici. Ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ o muhikania araingĩrire kanitha-inĩ na muhiki wake marĩ na gĩkeno na kĩrĩgĩrĩro gĩa kũhoerwo na kũnyitithanĩrio kĩhiko kanitha-inĩ.
aciari arata na andũ itura na nginya atongoria marari kanitha-inĩ gwĩkĩra ũira ngwatanĩro ici na kwĩrorera mũbango wa mohiki maingĩ gũtabanio hamwe ũndũ ũtahanĩkaga kaingĩ. Thutha wa mahunjio na nyĩmbo kanitha-inĩ, o mũhikania aranengerwo mũndũ wake na mũtungatĩri aramahe mweke wa kũhũra na kisi ya wendo na kũhũra mũhũri kĩambĩrĩria kĩa ngwatanĩro njerũ. Thutha wa ndũhiũ kanitha-inĩ, marathire reception kũrĩa gũkũ nakuo maratugirwo na iheo mwanya mwanya. Gatũrũ kohoro karari kũrũmania keki cia wendo makĩrũmanĩra na aciari na arata. Aciari na atongoria nĩ maramarathimĩire ihiko ici na kũmahoera mawega. Nimeona kuna vijana na kuna wazee, muendelee kuishi kwa amani. Na mimi si mzee sana, lakini najua ndoa mzuri ni ile ndoa imewekwa mbele ya Mungu na ile imewekwa kwa maombi. Kwa hivyo ni ombi langu muendelee kujiweka kanisani. Na pia amani nyumbani inaletwa ile wakati kuna heshima na kuna maneno ya kupenda ule mtu unakaa na yeye. Kwa hivyo muendelee kupendana. To all the couples ambao newly wedded, congratulations na tunaombea baraka na kuendelea katika hii safari. Asante na Mungu awabariki. Rĩu kĩbarũa gĩtigĩirwo ahiki na ahikania kũnyitĩrĩra kĩmũrĩ kĩa ihiko na gũkorwo marĩ mwerekera kũrĩ arĩa matakinyĩte ngathĩ ĩno. Oho gĩkeno na ndũhiũ nĩ irathanire rĩera-inĩ rĩa itũra rĩa Kahuho Kabete kaunti ya Kiambu rĩrĩa endwa erĩ marakũngũyagĩra matunda ma kĩhiko kĩao thutha wa gũikarania kwa ihinda rĩa mĩaka 50 marĩ kĩhiko-inĩ. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ andũ ethĩ arĩa marahikania mahinda ma rĩu gwĩtĩkĩra kũmanĩrĩria thabarĩ-inĩ ya ihiko ciao, kuona ti andũ aingĩ kana ti aingĩ marĩ na family kana nyingĩ irahota gũikarania kwa mahinda manene. Charles Gĩkunga wa Kariuki na riboti ĩno. Ratidire gĩkeno na ndũhiũ itũra-inĩ rĩa Kahuho Kabete, ciana icokereirie andũ a mũciĩ na arata gũkũngũĩra mĩaka 50 kĩhiko-inĩ ya Joseph Muturi na Priscilla Waithera. Haha wendo ukarugũrio rita rĩngĩ, ahikania makaigua tarĩ hĩndĩ ngoro ciao ciatũngana rĩngĩ, na wendo ũyũ ũtamatĩte ukamata rĩngĩ na rĩngĩ. Tire ngatho ingĩ tũngĩhota kuoya aciari aitũ ũrĩa matũrerete and up to now tũngĩmacokeria ngatho atĩa. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmahe kĩrĩa twĩnakĩo kĩnini. Igongona-inĩ rĩrĩ aciari magĩkenera gũkũngũĩrwo na kũheo iheo marĩ muoyo na magatara arĩa maraingĩra kĩhiko-inĩ. Na kwĩhumba nĩ ahumwo hĩndĩ ĩrĩa muoyo no ti hĩndĩ ĩrĩa gũkuona no ũthikwo na cuka kana mũrengeti, tondũ hatirĩ ũtiganu wa gũthikwo na nguo na kĩ, no thikwo hĩndĩ ĩrĩa wĩ muoyo. Na rĩrĩa tũhenda ithuĩ heo icio tũngĩitũmĩra na njĩra njega, tũihambate wega ta kĩheo ũrĩa mũndũ akenagĩra kĩheo kĩu no kĩmũteithie thutha-inĩ, kĩngĩa kũmũteithia thutha-inĩ hatirĩ na merirwa, tondũ muoroto wa mũciari nĩ gũthagathaga mwana ũcio na kũmũthondeka ũndũ agatũũra ta mũndũ gũkũ thĩ. Ona gũtuĩka makoretwo marĩ hamwe kĩhiko-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo na mĩambato na mĩikũrũko, maroria mĩciĩ gũkorwo na ihinda rĩa kwaranĩria na gũkiranĩrĩria nĩguo kũrũgamia mĩciĩ na kũnyihia ciĩko cia ndigano na rũmena rũrĩa rũkoretwo mĩciĩ-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Mĩciĩ mĩingĩ thaa ici ĩratigana nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mbeca, no aya mbia ciao itirarĩ mũhaka. Ũguo nĩ tũreruta maũndũ maingĩ na ningĩ ũhoro wa gũkiranĩrĩria, tondũ waigua twarĩ ciana nĩguo ũguo twarĩ aingĩ tũkũrĩte na mathĩna
gũthomithania ithuothe nĩ tũthomete gĩthomo gĩa primary. Ciana ikĩra motaro marĩa aciari au kabere makoretwo magĩtarana na kũrũmĩrĩra nginyo ciao kĩenda gũtherema na cimĩrũgamo. Ũhoro wa gũkorwo na kanitha-inĩ, ũhoro wa kwendana na andũ itũũra, na ũhoro wa kũiguana na athuri ao na atumia ao. Kũmanĩrĩria ihiko-inĩ cia rĩu nĩguo mũhĩnga mũnene ũratũnga aingĩ, na ti kũingĩ ihiko cioyaga ihinda iraya itaharaganĩte, na ũguo ũtarani nĩ ũrabatarania kũrĩ andũ ethĩ ihiko-inĩ. No kwaranagĩria tondũ hĩndĩ ciothe ona kĩara kĩngĩgũtura ũtukũ tũrĩkie rĩngĩ gĩtingĩcoka gũgũtura rĩngĩ. Koguo rĩu arĩria mũndũ no mwĩnyihĩrie ũthiĩ na nĩmũkũhota gũikarania. Ndũkegerie kĩhiko gĩko kĩendaga kĩgerio, endaga mũndũ agatua cira gũtũũrĩra ũhoro ũcio hĩndĩ ĩyo etĩkĩra kũhikania, na Ngai nake akamwĩta na igũrũ ndagaikara kanitha-inĩ, no ti kũrũgarũga na kũu ũkĩnyua njohi na maũndũ mangĩ matagĩrĩire ũgĩciragia atĩ wĩ kĩhiko-inĩ na wĩ mũthuri. Ndũhotanĩria macio mothe. Kuma Kahuho Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kaki. Tũrĩ kaunti ya Murang'a kũrĩa gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩanĩrĩire kwamwo amemberwo a kamĩtĩ ya budget na wonjoria kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a. Amemba 11 nĩo mamũrĩtwo arĩa nĩ hamwe na ahũri biacara megatũ, athomi na ataramu arĩa marĩteithagĩrĩria harĩ kũrehe kana kũhe kaunti ũtarani wĩgiĩ maũndũ ma budget na ũtonga wa kaunti. Gatagatĩ-inĩ ka arĩa mamũrĩtwo kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia ũrĩa ũrĩheaga gavana ũtarani wĩgiĩ wonjoria. Angĩ arĩa mamũrĩtwo nĩ hamwe na mwambĩrĩria wa bengi ya Equity Peter Munga na mũhũri biacara wĩgatũ Jim Nambaru. Hamwe na aya nĩ ũrĩa warĩ barothi wa bũrũri wa Kenya China Muthoni Gĩcũhĩ, mũthomi wĩgatũ Professor Olive Mugenda na John Maonick gatagatĩ kaingĩ. Wĩra ũcio nĩ andũ arĩa twamenya atĩ ta kaunti tũtingĩmarĩha nĩguo maroka kwĩrutĩra o marenda kũ give back to society o gũteithĩrĩria andũ, koguo matigũkorwo me mũrigo gwĩ kaunti. O nĩ andũ mangĩũka matũteithĩrĩrie gwetha investor arĩa mangĩtũma mafactory mahingũrwo Murang'a, anake na airĩtu arĩa matarĩ na mawĩra mone mawĩra, arĩmi iria Murang'a tingĩenda ciongererwo bari kĩndũ ta iria na investors arĩa mangĩteithĩrĩria arĩa Murang'a ĩgĩe mbeca. Okorwo nĩ andũ ta arĩmi a maembe na matũrehere investor, okorwo nĩ arĩmi a avocado na mathiĩ matũrehere iganda na Murang'a itũ ĩhote kũgĩa na investor. Nĩmaigĩte mabiacara manene marĩa mathiĩte na mbere, koguo mena ũgĩ ũcio, mena connections icio iria cingĩtũma ithuĩ andũ a Murang'a tũthiĩ na mbere. Ta rĩu kwa mũhuano mũndũ ta Peter Munga nĩwe wanjĩrĩirie bengi ya Equity ĩrĩa yandĩkĩte andũ aingĩ na rĩu ĩgatuĩka bengi ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Mũndũ ũgwĩtwo SK Macharia, kambuni yake ya media nĩyo the best thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Okorwo nĩ mũndũ ta Dr. Gakombe nĩwe mwene thibitarĩ ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Eastlands ĩtagwo Nairobi Metropolitan, aumĩte Kĩharu Gaturi. Okorwo nĩ Professor Zimba nĩwe vice chancellor wa Eastern University ĩrĩa ĩ mwena wa Kitui. Okorwo nĩ Gatanga, okorwo nĩ ta Professor Mugenda akorire Kenyatta University nini mũno within mĩaka 10 akĩmĩtua university ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Koguo andũ acio othe mangĩũka matũre meciria macio mao na magarũre Murang'a na matũme Murang'a ĩtuĩke kaunti ĩrĩa ĩgũtwarithia bũrũri witũ na mbere. Andũ atano nĩ makuĩte thutha wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kũhobanĩrio nĩ arangĩria mũgũnda wa mbirarũ wa Moi Eldoret, gũkĩrĩkana atĩ nĩ maraingĩrĩte mũgũnda-inĩ ũcio mũgarũ na watho. Njoki wa Kĩbeca nĩ aratarĩria. Kĩeha na maithori ikirĩte itũũra-inĩ rĩa Kamagut Eldoret ya rũgongo thutha wa arũme atano gũkua, gũkĩrĩkana maratharĩkĩirwo nĩ arangĩri a mũgũnda wa mbirarũ wa Moi Eldoret, gũkĩrĩkana maraingĩrĩte kuo mũgarũ na watho.
watu kadhaa ambao walikuwa wamejeruhiwa, na katika hayo majeruhi kuna wengine watu walikuwa wamepoteza maisha. So asubuhi ilikuwa imesemekana kwamba ni watu 7. Kati ya watu 7, 4 walikuwa katika hali ya mahututi na 3 tayari walikuwa wameaga. Katika ile mahututi ambao walikimbizwa hospitali na raia wema, wao walikuwa 4. Mmoja katika wakati alikuwa anaendelea na matibabu aliweza kupoteza maisha. Kuringana na munini wa commissioner, kuratwika arume aya marathiete kuiya mbembe mugunda-ini wa Mbirarũ, no kuringana na aikari mugunda ucio ni urarikitie kugethwo na arume acio maronganagia matigari ma mbembe. Ili imesemekana Duhuma kwamba walikuwa wameenda kuvuna ama kuiba mahindi kwa shamba la jeshi, so ndio wakapatana na hiyo shamba. Pia kuna kuwa na security guard, wakavamiwa na security guard. Saizi hakuna. Kwa saizi mashini imepita, pengine ni marokoto ni kiwanja tu. Wanafuna kwa mashini. Sasa nafikiri wamepitisha kwa hata ile watu wenye wanakuja marokoto yenye mashini imepitia. Aikari moretie thirikari eigirire kuhukia cieko cia uragani. Rere munini wa commissioner augete ni mambikite kamiti ya gwethana na arume angi aria mangikorwo mugunda-ini ucio. Wangearesta wa vijana, wawapeleke polisi, alafu wafunguliwe mashtaka kulingana na sheria. Kuua wa Kenya hata kama kuna hatia ni kando ya sheria, na tunaomba ya kwamba hii hiwe mwisho, ingawa ni usuni na ni uchungu kusema. Na pia wananchi katika wakati tumekuja hapa wamesema kwamba wana kisia kwamba kuna miili ama watu wengine wako katika shamba mahali watu hiyo kitendo litakiteka. So tumekubaliana na viongozi wa jeshi, wamesema tutengeneza search team. So saizi tunapoongea wako sambani wakitafuta manusura. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Njoki wa Kibesha. Mũndũ ũmwe nĩ arathĩtwo na kũragwo na nyũmba 10 Kamudio Mwaki itũra-inĩ rĩa Maraba, Mkunumbi na Poromoko, Lamu ya ithũĩro. Mũndũrũme wa mĩaka 65 ũrĩa ũrarathirwo ararutũrũrirwo nyũmba na kũrathĩrwo gwake nja mwena wa Poromoko, na atharĩkĩri maramundia nyũmba cia arĩa maretharire thutha wa kwĩonera ciĩko ici. Borithi nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa tharĩkĩra ici, mũingĩ ũkĩũrio kũheana ndũmĩrĩri ĩgiĩ ekinaĩ aya kule borithi kuona ni marahudhirire kana ni mara unyevu wa mvua hawawezi wakakosekana mahali wameingia. Kwa hivyo hao watu usalama ambao uko huku hata tumeanza kuwa na shaka. Mbinu ambao zinatumiwa hapa za kuweza kuokoa watu ama kuarrest wakati ambapo amekuwa ameatakiwa zinakuwa ni hafifu, kwa sababu ile security, barabara security ililete siasa ikawa ya kwamba barabara ya security inakatwa barabara ya kukawa mashamba. Na kwa nini tunauliza mara nyingi, jeshi wakiondoka tu kidogo wanajulishwa na nani? Jeshi wameondoka wanakuja kufamia watu na wanajua kila mtu jina lake, wanapelekwa na nani, na hiyo ni kitu tunataka ishuruhishwe kwa haraka sana. Katugeshokereria mahenya maku na ng'ongo iria-inĩ rĩa Oldorsat kũnyita thing'a. Next on Shambala Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. Umetubeba mjinga. You live a sad, pathetic life. Food and life, which is more essential. Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Umechoka jo. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Wajoeri nini urathekerera taitu ciakwa ikiura? Ndakwirire kuigithia ng'ondu ni Brico Home ni ehokeku na bei ni bacirire. Ta Christmas ino ri wagura mugunda marakuhe mburi me na ici cietagwo shopping voucher kinya gift hampers. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Early Christmas offer na Brico
Brico Homes Limited. Pena broti goko mwena wa Roiro East Kamakis na thogora wa 750 Matu 300 na Joska Mala 480. Payment plan up to 6 months. Kwa uhoro makeria tuhorere thimo namba 0721 077 077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kido renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitwe ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathago na meri tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na Keyuri Faro Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugundo ria tutinagitie thogora kinyagia 295,000 only toiga 295 peke yake. Guku turi Joska na kwa juja face 46 ni 595,000. Migunda no tukoirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tuciarara Roiro Town Froka na tuhorera thimu namba 0708 009. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Moisture in your skin helps it repair itself constantly. Without the right balance of moisture, chances of skin problems can occur. Vaseline locks in moisture to give your skin a natural glow and protection. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy-looking skin. Dizebeno no learns Toko Archive Standards Naikuru Broadshire 50 by 100 Deka 18 Kubatauni ya Naikuru Hakuena Lake Nakuru Sopa Lodge along Nakuru Njoro Highway. My Vitima on site. Already your cash price 345,000. Installment ne 395,000. Deposit 60,000. Balance onekila milioni tandatu. Site visit ne Jumamothi Oka Roiro Town Kakendo House 2nd floor office number 205. Vimone 0717 444 333. Imara Lands Shamba kwa wote. Title deed kwa wote. Pato, chikiwale mamdenge wako washa set. Tano ngore na madam. Acheza chini. Alright. Hi. Unakaa msemi nice. Na umunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu maitha ya game tuwa wekelea na Shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers ni kibao. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Safari yako ya kunyitwo yambiririe mweri wa 2021. Thĩinĩ kamucini rio ndatunganire na customer akĩnjira we ena wĩra angĩenda andutire. Ndonire gũthiĩ gũbora raini ĩrĩa standard ĩrĩa ĩratũmĩka nĩ andũ nĩgetha njoke hote gũka gũkorwo ngĩrutĩra customer wĩra.
Tegere mathako-inĩ kũrĩa Enos Kares Enwini Jepkesgoi nĩ ahotani a ihenya rĩa gũtua ng'ongo iria rĩa All Borosat Half Marathon rĩrĩa rĩtabanĩirio kaunti ya Nyandarua. Mbĩtĩka ici iharĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua na itanya rĩa gwetha kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria kũgitĩra iria rĩu rĩa Momwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Kiheri kia tang'eri kuma ng'ongo na ng'ongo mekinyĩtie mwena wa Nyandarua kunyita itemi mahenya-inĩ ma kuna ng'ongo mbĩtĩka-inĩ cia All Borosat Half Marathon iria ihotanĩtwo nĩ Enos Kares na Winnie Jepkesgei mwena-inĩ wa arũme na airĩtu. Ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi, ilikuwa competitive, ilikuwa juu zaidi. Niling'ang'ana na shukuru Mungu nimekuwa winner siku ya leo. Karesa hotanĩte thutha wa kũhanyũka ihenya rĩu rĩa kilomita 21 kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe na ndagĩka 6 na sekondi 15 aumĩtwo thutha nĩ Amos Mitei na ũrĩa yuyũkirie namba 2 thutha wa kũhanyũka kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe na ndagĩka 6 na sekondi 43. Mwena-inĩ wa airĩtu ihenya-inĩ rĩu Winnie Jepkesgei omĩrĩirio cindani mũnene kuma kũrĩ aruna ake Vivian Jerotich na Beatrice Chepkemoi na kũrĩa arĩkirie thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 14 na sekondi 39. Matarajio yangu sikuwa natarajia kama nitashinda. Ni neema ya Mungu tu. Yes. Nilikuwa nimejiandaa tu vizuri. Sana nashukuru tu Mungu kwa yale amenitendea siku ya leo. Ningeomba kuambia gavana wetu ingewezekana kila after miezi mitatu anatuandalia mbio. Ndio tunaweza kuleta wakimbiaji pamoja. Unapata kwamba mkimbiaji ako na talent ya kukimbia. Akikimbia kidogo akiona hana usaidizi wowote, anaanza kuingilia mambo ya ulevi na kuvuta pombe na madawa ya kulevya. Atongoria matiganĩte hamwe na gavana wa Nyandarua Kĩarĩ Badilisha na mũmbunge Faith Gitau hamwe na angĩ nĩ mahumbĩte riri mbĩtĩka ici na kũhinyĩrĩria bata wa kũgitĩra iria rĩa All Borosat. Ithuĩ ta atongoria othe a Nyandarua aya mũrona me haha na ikari othe atĩ nĩ mũthenya wa tũrĩkoragwo naguo wa All Borosat Marathon ĩrĩa ĩna maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ gũconserve iria rĩrĩ. Gĩtũmi gĩa tũhanyũke nĩ kwĩra andũ nĩ tũrĩ na iria. Iria rĩrĩ rĩathondeketwo nĩ wakoroni a mĩaka na mĩaka na gũtirĩ iria rĩngĩ rĩathondekirwo Kenya nĩ mũndũ tiga rĩrĩ rĩa Lake All Borosat. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Timu ya KCB nĩ hotire timu ya Murang'a na bao 2-1 gũkũ timu ya Gor Mahia ĩkĩhota timu ya Muhoroni Youth na bao 2 gwa gĩbũgũ ngucanio 2 cia ligi ya Kenya Premier League iria ithakirwo ũmũthĩ. Murang'a ĩharũrũkire nginya namba 5 mũrũgamo-inĩ wa ligi gũkũ Gor Mahia ĩkĩrũgamĩra namba 2. KCB nĩyo ya gatatũ nayo Kakamega Homeboys nĩ ya kana thutha wa kũhota timu ya Ulinzi Stars na bao 1 gwa gĩbũgũ. Ngucanio ingĩ Police FC nĩ hotire Nzoia Sugar na bao 3-1. Na tũgĩthiĩ na mbere Max Verstappen nĩ wahotire ihenya rĩa mũico rĩa kĩmera gĩkĩ kĩa mahenya ma ngari cia rangaraga marĩa matirihirwo mũciĩ-inĩ wa Abu Dhabi bũrũri-inĩ wa United Arab Emirates. Verstappen arĩkirie arĩ wa mbere na kwandĩkithia ũhotani wa 19 kĩmera gĩkĩ harĩ mahenya 22 marĩa mateng'ereirwo mabũrũri-inĩ matiganĩte. Charles Leclerc arĩkirie arĩ wa kerĩ, George Russell akĩrĩkia arĩ wa gatatũ, Sergio Perez auma wa kana na Lando Norris arĩkia arĩ wa gatano. Yeah, Max, you have been absolutely mighty this year. Na hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Ngakwendera ũtukũ mwega. Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩramũrĩka rũgano rwa Stephen Kariuki Ndisho
Riu turorete kuinekereria mwaka uyu wa 2023 nake mwanake uyu noguo ekunina mwaka umwe kuma oka njera na ena thafari ya miaka 10 njera. Miaka 10 ni bangite gukorwo ngirutithania na thirikari yakwa wira iria ndinayo ya bangitwo na guku njigue mawatho maria mekuhe nigetha mwica makwa mahote gukorwo me makwagira thiini wa njera. Mwanake uyu arikia mathomo ma form 4 ehangirie guthomera kothi ya thitima guthomithio ni mundu. Ndaciarirwo mwaka wa 2000 giciarirwo kibibiri itura ritagwo Gitwe thomera Gitwe primary school ngirikia kinya class 8 githie cukuru wa Manunga secondary school gika form 1 form 2 ginya form 4 na ndahotire gukorwo ndaga school fees ya kundwara college kana university kana wikiria polytechnic o yothe hakuhi na nie ngĩingĩrĩra wĩra wa Kenya Power harĩa ndonire mũndũ ũmwe wandutire wĩra wa field work na ĩko ngĩingĩria wĩra ũyũ da wĩra wa wiring part ya wiring nĩ ndutaga wega biũ ndĩrana na mũcaina aheo tenda thĩinĩ wa Kenya oka nĩ ahota gũtũcagũra twĩtwo mabundi tukahota gukorwo tukimurutira wĩra ũyũ. Gĩthomo nĩ aingĩririe na ihenya na uguo noguo aingĩrire njera na ihenya. Training yakwa ndamĩambĩrĩria mwaka wa 2020 mweri wa 6 niho ndaingĩrire ndatũngania na mũthuri wetagwo Onesimus Kirori akĩnjĩra ndĩ mwanake mũnini ngĩingĩra thĩ sector ya nduthi na akĩnjania kũruta wĩra ũrĩa nani ndetĩkĩrire na ngoro yakwa ngĩambĩrĩria kũingĩrana nake akĩruta wĩra ũyũ kuma kĩambĩrĩria gĩa gwaka raini aheagwo tenda ya gwaka raini standard kuma data collection guka nginya customer atigĩrĩrwo nĩ ona mwaki wake na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkia kũmenya wĩra ũcio ndahũthĩrire mĩeri kuma 7 ngĩingĩria wĩra ũyũ na ngĩhota gũkorwo ngĩhokerwo itũra fulani kana site fulani ndĩrĩika ogone nĩ mwena wa kuhamita gũthiĩ kuhera customer ũcio mwaki ngathiĩ na ngaruta wĩra ũcio ogone mwana wa ogone mita rĩngĩ nĩ turapire nĩ ndatũmagwo immediately na ngathi na ngaruta wĩra ũcio. Anga mathomo ma thitima nĩ mathomagĩrwo na njĩra ya gũthomithanio. Wĩra ũcio nĩ ũthomagĩrwo no ũgakora rĩngĩ nĩ wa mathomo mayo mbia cia kuoneka nĩ ti raithi no na ũgakora thĩinĩ wa kambuni citũ nĩ tuthiaga ũgakora mũndũ moya mũndũ wa moko kabĩria wĩ mũndũ wa moko kũruta wĩra ũcio agoka watuĩka trained ugakorwo nĩ ũratũmwo haha na harĩa gũkorwo ũkĩmarutĩra wĩra wakorwo wĩ thĩinĩ wao makũhe gĩbandĩ kĩa wĩra makorwo makĩmenya in any case ũgĩkorwo wĩ thĩna-inĩ nĩ ũkorwo magĩgũteithia. Ikenjuge wĩra wakwa nĩ ndaũrutaga na kĩyo tondũ nĩ handũ iterĩgĩrĩire na tiguo wĩra ũrĩa warĩ meciria-inĩ makwa wa thitima na hĩndĩ ĩrĩa ndakorirwo ngĩona chance ĩno ya kũingĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ ngĩwĩrirĩria na ngĩwenda kwa ngoro yakwa ngiuga nani nĩ ngũtungatĩra customer kana handũ hothe ndatũmwo na gũkorwo ngĩiganĩra na kĩrĩa ndona kĩnini. Macharia wĩra waingĩra moko na meciria ambirie gũthũkũma na akĩgĩa ngumo nene mũno ya gwĩkĩra thitima. Employment yakwa ya mwena wa thitima ndarikirwo mwaka wa 2020 after rĩu ndaingĩria wĩra mweri wa 8 niho kambuni ya Joire na ĩkĩhe gĩbandĩ kĩa wĩra ĩkĩruta mwena wa andũ a moko ĩkĩhe gĩbandĩ kĩa wĩra ngĩrutithania nao wĩra nginya 2021 January tukĩgiana nao nĩ ũndũ wa kĩmũcara ngĩũranwo nao ngĩingĩra mwena wa mũcaina contracts cia mũcaina Adam Cioka niwe ndĩrakoretwo ngĩruta nake wĩra ngakorwo ngĩumagara ngogo nĩ ũndũ wa gũkorwo ngĩingĩria wĩra ũyũ. Wĩra wakwa ũrarĩ wa gwaka raini njerũ ngambĩrĩria kuma irima kũrũgamia gĩkĩngĩ ogo na kũgucia waya na gwĩkĩra ngatiga ndaconnect mwaki ũrĩa wĩ transformer-inĩ ũyũ nĩgetha ũcabu within area ĩyo. Ndĩna mĩaka 23. O thitima ici haha noho kĩũndũ gĩkũmũhiũkia ta thitima na gĩkora njera. Thabarĩ yakwa ya kũnyitwo yambĩrĩrie mweri wa 2021 December 27 nĩrĩo ndarĩrĩire December yothe tarĩki 12 na tarĩki 25 ngĩrĩra wĩra-inĩ ngĩũria mũnene wakwa nĩkĩ gĩtũmi kĩandĩre thigũkũ wĩra-inĩ na batiĩ gũkorwo na family yakwa. Nĩtwambicanire na mũnene na gũkinya tarĩki 26 hwaĩ-inĩ akĩnjĩra nĩahe rũtha na hote gũkorwo ngĩcoka wĩra January tarĩki 5
nie ndoire ikinya na ngĩuga ndio ndikora wĩra-inĩ ngĩinũka nginya mũciĩ ndĩinũka mũciĩ nĩ ndio ndatũnganire na customer akĩnjira we ena wĩra angĩenda andutĩre ndiendire kũmenya mũno ũhoro wake no ndamwĩrire wĩra ũcio nĩ ngũkũrutĩra rĩrĩa ndathire ngĩthima waya ngĩkora mita iria arenda no nyone yendaga mita 30 peke yake nigetha ndĩmũgucĩrie waya tondũ arĩ na gĩkĩngĩ no waya ndarĩ nigetha agũithĩrio mita ndiacokire na store gũthiĩ kuoya waya iria ciĩ store nigetha hote kũruta nacio wĩra ndonire gũthiĩ gũbora raini ĩrĩa standard ĩrĩa ĩratũmĩka nĩ andũ wanyitirwo atĩa waya ĩrĩa ndathiaga kũgĩra yarĩ thĩinĩ wa Mĩharatĩ center hau kĩanda wa police station na nĩyo ndonire nĩyo ĩ hakuhĩ na niĩ na harĩa ndarutagĩra wĩra nigetha hote kũrukia waya ĩrĩa ĩgĩkĩngĩ igũrũ na hote gũthiĩ gũserve customer ũyũ ũguo niĩ ngĩũkĩra kĩroko gwĩ tarĩki 27 ngĩoya nduthi yakwa ngĩthiĩ nginya harĩa ndathiaga kũrukia waya ĩrĩa ngĩambata gĩkĩngĩ-inĩ itarĩ na guoya ngĩrukia waya mwena ũmwe na ngĩkĩra roko nigetha waya ĩtigwo ĩtegũcoka na thutha ngĩharũrũka nigetha ndukie mwena ũrĩa ũngĩ nĩrĩo haingĩrire ene itũra makĩnjũria nĩkĩ ũreka niĩ ndeke njuge ndahotire kũmera ndatumwo nĩ Kenya Power nĩo manjĩra ndute waya ĩno nigetha thiĩ rute wĩra handũ hangĩ kũbicabicana nao hau ũguo nĩrĩo ndonire hatirĩ bata ngĩcoka thĩ ngĩcuka nginya thĩ gĩkĩngĩ-inĩ kĩrĩa ndarĩ ngĩgucia waya iria na ngĩcokia gĩkĩngĩ igũrũ ndekĩrĩa mahotire gwĩta police station bado thigari moka nĩ moririe nĩkĩ ngwĩkaga makĩrwo nĩ ngũiyaga no waya ĩrĩa ngũiyaga nĩ ndahota gũcokia kuma hau nĩ ndoirwo nginya police station ngĩtwarwo ngĩrara police station mũthenya wa kerĩ ngĩrokio igoti-inĩ na kĩamba ngĩregana na gĩko ngĩrwo njokio police station andũ a Kenya Power makĩhoya rũtha makiuga njikare thĩinĩ wa police station kwa mĩaka 7 wa thikũ 7 nigetha mahote gũcokia failo yakwa rĩngĩ igoti-inĩ wathitangĩirwo ihĩtia rĩrĩkũ rĩu nĩguo ũgũthwo igũtha rĩa mĩaka 10 njera milioni 15 nicio nyendagwo fine yakwa mũcara ũrĩa ndonaga wa andũ ũngĩ akuhĩrĩirie mbia icio tondũ o mweri nyonete mbia nyingĩ ndona ciringi 27 na immediately ndahũrirwo fine ĩno nĩ ndageririe gũcokanĩrĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo ngĩkora ona gĩtingĩkinya mita ĩmwe na ngĩiganĩra gũkorwo ngĩtũmĩkĩra kĩoho gĩakwa nĩ boko ndahũrirwo kĩnene na kĩrĩa ndĩcokagĩra niĩ mwenyewe nĩ gũgĩkora ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ndiarĩ family no aciari akwa mwanake ũyũ nĩ athomete na rĩake na nĩ arenda andũ na mũno a thitima mathome nake kĩnjuge mwena wa irigo andũ aingĩ nĩ magaga gũkinyĩra mwena wa Kenya wa ũrĩa wagĩrĩire wa Kenya Power gũkorwo ĩgĩkũhe encourage na gũkorwo magĩũka gwĩkĩrĩra thitima tondũ value yao hĩndĩ ĩrĩa makũhe quotation yao ĩgakorwo igũrũ na niĩ ndĩ mũndũ ndoka gwĩkĩra irigo value yakwa ĩgakorwo ĩthĩ ngakorwo ndirakũrĩhia mbia ta iria Kenya Power ĩrakũrĩhia ũguo andũ aingĩ nĩke njuge tũgũa gĩterenge-inĩ gĩa gũkorwo tũkĩkinyĩra wĩra irigo tũkĩenda raini ĩno irigo ĩkorwo ĩgĩtũcabu no hĩndĩ ĩrĩa andũ a Kenya Power mamenya kana thikari rĩrĩa yamenya wĩna raini irigo we mwĩkĩri na we mwĩkĩrĩrwo nĩ mwĩkoraga tabu-inĩ nĩ tondũ no wĩkore wĩikĩtio thĩinĩ na ũgakorwo ũgĩthomerwo mastaka mauko wĩna raini irigo we nawe mwĩkĩri no ũgũikio thĩinĩ na ũthomerwo na rĩngĩ kũhũra kĩoho kĩa mĩaka mĩingĩ kana fine ũtangĩhota kũruta tondũ njuge ta niĩ fine ndaheirwo fine itangĩhota kũmĩruta tondũ ndaheirwo fine ya milioni 15 aroiga njera nĩ mĩtangĩko mĩtheri mĩaka 10 gũikara njera ti ũndũ mũhũthũ nĩ tondũ nditi ĩrĩa ndutĩtie nayo ngoretwo ngĩthiĩ wĩra wa industry kũruta wĩra wa mbaũ na nĩ ngoretwo ngiuga ingĩteithĩka wĩra wa mbaũ no ũthiĩ ũngũrie kũrĩa mĩciĩ-inĩ nĩ tondũ nĩ ngũthoma nĩ ngũkorwo ndĩ na certificate ya mwena wa mbaũ na nĩ ngũkorwo ngĩteithĩka maica-inĩ makwa harĩa thutha njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera-inĩ nini ya Naivasha Medium mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru.
Pragia ndangĩka ũguo nyoteire ũikara na famĩlĩ yakwa kahinda ka mĩaka 20 na ndingĩtiga tũtigithũkanio nao. Abuhi no Pragia. Ile maziwa atakunywa ya kutosha kutoka siku ya kwanza mpaka miezi ya kwanza 3. That is the basic foundation for any calf. Niki aronekana amakĩte ũguo. Na niki yatũma ahorie thimũ. No mũhaka amenye. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngonyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimo kumenyithio giko gia Solomon Muriuki Kanyi ni mwana wa Tigaire William Kanyi na Shelmith Mwonjoria ni muthuri wa Margaret Wabui ni ithe wa Elizabeth Wajiro, William Kanyi, Martin Mwangi na Mutigaire Cyrus Murigo. Aciaranĩirwo na Cyrus Murigo, Mutigaire Elizabeth Wangui, Mutigaire Timothy Doria, Mutigaire Charles Mushina